Kuri nĩ tũĩ kũhitha ndĩa no tũtiĩ kũhitha ũhoro na takĩrĩ nganja irĩho ona ha ciagĩkinya mathaa maya nĩ ndagũkũnda kwĩrania atĩ nĩ tũgwĩtana rĩu tũkorwo tũkĩaranĩria rĩu tume mohoro-inĩ Kurung'A igĩrĩ tũranie hamwe nawe tũkĩmenya maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩgarũrĩra na makĩria bũrũri-inĩ wa Kenya. No reke ngũhutĩrie maũndũ matiganĩte mwĩrori wakwa nyendete ûmûthî TV. Nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ marĩa mathiĩte na mbere na kwarĩrĩrio na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũrĩa ũthiĩte na mbere na gwakĩrĩria mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna yũĩkaine na gĩthũngũ ta finance bill. President William Ruto ro hamwe na thirikari nĩ mathiĩte na mbere na kwarĩrĩria na kana kuga maũndũ matiganĩte marĩa mangĩenda makorwo makĩrũmbũiyo na makĩria ndereti-inĩ ĩno gũkũ nayo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo na njĩra nene oro hamwe na kũgĩa na mĩhĩnga ĩtiganĩte kumana na makĩria mwena wa mũng'ethanĩro mũthĩ Raila Odinga akĩaranĩria na andĩki a mohoro akiuga atĩ mũthenya wa Thursday nĩmakorwo makĩanĩrĩra mwerekera wao marĩ ta ngwatanĩro ya Azimio kũrũmĩrĩra ũrĩa thirikari gũkorwo ĩgĩtwarithia mũbango ũyũ no na gũkĩrĩ ũguo kũrĩ na icunjĩ itiganĩte kuona atĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Anthony Kimani Ichung'wa nowe mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu nĩ atarĩirie atĩ ndereti ĩno ĩna maũndũ maingĩ mega marĩa andũ matoĩ no thengia macio mothe nĩ thiĩte na mbere na kũgĩa na ũregani. Gũkĩrĩ ũguo nyũmba icirĩro ambunge magakorwo magĩcokereria rũciũ na cihanda wega thaa 8 na kũrĩa ndereti ĩrĩa ĩbangĩte gũkorwo ĩgĩtamanio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri. Macio mothe ndingĩhota gwĩthirania ndĩ wike na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ngĩrĩ na thathaũri yakwa erĩ arĩa mekũndeithĩrĩria tũkorwo tũkĩaranĩria tũigue ndereti ĩno ya kĩgĩna nĩ kuga atĩ nĩkĩ gĩ thĩinĩ wayo. Maũndũ maya tũkoretwo tũkĩrwo atĩ yaya gũka na maũritũ matiganĩte nĩ maĩ kana no mũhuhu na atakĩrĩ nganja irĩho rĩu gucia njung'wa yaku na wĩtĩkĩre kwaranĩria na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @ûmûthî TV, kũrĩa mwena wa YouTube tu live koguo nĩ @ûmûthî TV. Atakĩrĩ nganja irĩho wona watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ kũu nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na twaranĩrie hamwe nawe na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo na gĩtĩo kĩnene karibuni sana ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona nĩ mũkĩrĩ athuri ngoro ndĩte mũno na mahinda mothe ndakĩmwĩta nĩ mũkaga nĩguo tũgakorwo tũkĩaranĩria na Wanjikũ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra ningĩ gwaka show ĩno itũ ya Kurung'A igĩrĩ tũthiĩ tũkũranĩtie ũguo kahora kahora. Tũkwambĩrĩria haha na ndagĩka ĩmwe ũkĩĩka introduction tũcoke tũthiĩ mheshimiwa tũcoke tũingĩre ndereti-inĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Otoguo oiga na ithuĩ twacokeria famĩlĩ ya Ûmûthî TV ngatho nĩ gũkorwo makĩona kamweke ga gũkorwo magĩtũnyita ũgeni kuma hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgaine na ningĩ mũgakorwo mũgĩtwĩta rĩngĩ tũgĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aitũ. Kwa marĩtwa makwa nĩ Njirũ wa Kanja kuma kũrĩa itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ kũrĩa mwena wa Kabete. Asante. Thengiũ mũno Kariuki nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Nĩ ngwenda kuoya kamweke gaka ngeithie mwĩroreri waku wa Ûmûthî TV na kwĩragwo ũrĩa andũ mathiĩ makĩaragĩrĩra noguo mathiĩ makĩohithanagia na gĩtiũkaga tondũ ithuĩ tũĩ mũno no gĩtĩo na kĩna tũkaiga nĩ kũnyiha kũingĩ mũno nĩguo tũke tondũ nĩ ndĩrona ũhoro nĩ ũheanĩtwo ũrĩa gũtarĩ na rĩngĩ mũthikĩrĩria kana mwĩroreri waku akaigua agĩtukanĩrwo tondũ maũndũ mothe twakiugire nĩ ũteti gũkũ nĩ tayo cascrop itũ nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia marĩa meho. Ikĩmenya njĩtagwo Edith Kĩnyanjui kuma kũrĩa Nyathũ na ward kũrĩa rĩu ndĩrakĩmatungata ta MCA Kiambu County na nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ tũkĩũĩ. Karibuni sana na ngakĩigua ngerete mũno ona tũtambĩtie ciũria nĩ ciambĩtie gũka no ndikwenda kũũria ũhoro wa ciũria iria ciambĩtie gũka ke twambe tũranie ũhoro wĩgiĩ ndereti ya kĩgĩna. Ndereti ĩno ndĩrenda tume harĩa igũrũ tũkĩhahe Wanjikũ ũngĩtarĩria Wanjikũ ũhoro wĩgiĩ ndereti ĩno ya kĩgĩna ĩrĩa ĩbangĩte gũtamanio mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na nĩkĩ gĩkuĩtwo ndereti-inĩ ĩno. Rĩu twambe tweherie ũhoro mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũkĩhunjio wĩgiĩ ndereti ĩno na makĩria maũndũ maingĩ marĩa makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ĩno na makĩria the negative part. Rĩu twambe tũranie ndereti ĩno ya kĩgĩna nĩkĩ thĩinĩ wayo. Finance bill rĩ gũtarĩria kĩwatho rĩ nĩ mũtaratara ũrĩa thirikari ĩthondekaga ũrĩa ĩkũhota kũrogota igoti rĩrĩa rĩkũhota gũthondeka. Ũmenye twambagia na kĩndũ gĩtagwo budget estimate. Budget estimate nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari mwamĩthura no nginya yambagĩrĩria by the way yathurwo ũguo ĩgathondeka gĩtagwo CIDP. CIDP nĩ mũtaratara ũrĩa ĩkũruta wĩra na mĩaka 5 ĩgacoka ĩgathondeka kĩndũ gĩtagwo ADP Annual Development Program. Mwaka ũcio rĩ maya nĩmo maũndũ tũrenda gwĩka na magakorwo mathiĩte kwĩ mũingĩ. Mũingĩ wona kana budget rĩu ĩyo nĩ yugaga atĩrĩrĩ thirikari ĩkũhũthĩra kĩgĩna kĩigano na nĩyo twĩtaga budget. Na budget rĩ ĩthondekagwo yoyaga mbeca. Budget ĩkoragwo ĩna
honge ithatu kana icunjĩ ithatu he mbeca iria mũkuoya thĩinĩ wa igoti na nĩ icio muoyo no nginya mbeca iria ciothe mũkuoya mũkorwo na finance bill to igoti rĩtirĩoyagwo na mũtaratara gũkĩrwo rĩ ũũ nĩguo mũkũrĩhio na nĩyo ĩtagwo finance bill ĩrĩa ĩkagwo thirikari nene na ĩgekwo kinya thirikari iria ingĩ cia kaunti na ithuĩ tarĩu no tũgũkorwo nayo ĩrĩa tũgũtwara kũrĩ andũ thaa ici kaunti nyingĩ nĩ hĩndĩ tũreka budget estimate rĩu finance bill nĩyo ĩkuragwo ĩkĩonania marĩhĩre wa igoti koguo ti kĩndũ kĩerũ mũthikĩrĩria kana mwĩroreri ndakone tarĩ kĩndũ kĩerũ nĩ kĩndũ gĩtũrĩte gĩkĩtwo kuma mĩaka mĩingĩ yagĩthondekwo ĩgathie kakĩarĩrĩrio bunge thirikari nene nĩyo ĩtagwo executive ĩrĩa ĩgĩtũkoragio nĩ president nĩyo ĩkoragwo ĩkĩandĩkĩtwo metaga mendekithia kana ici ciĩho nĩ proposal ndĩrĩa yatuĩka finance bill it's a proposal it's something that is proposed nĩ kĩndũ gĩ-proposal nĩguo rũciũ ĩkwo introduce thĩinĩ wa rĩu nĩ ĩrarĩkia public participation rũciũ ĩkwo kĩndũ gĩtagwo first reading nĩ kuuga atĩrĩrĩ bill ĩyo rũciũ nĩguo ĩgatĩmbwo thĩinĩ wa bunge yatwarwo bunge rĩ yambĩrĩrie kwarĩrĩrio na nĩ tugaga ti kĩndũ gĩkoragwo kĩrenda gĩthũngũ kĩrĩa tugaga cast on the stone nĩ kĩndũ kĩngĩarĩrĩrio gĩthondekwo na nĩkĩo ona ndĩona andũ makiuga nĩ megũthiĩ igoti-inĩ igoti rĩtiroraga mũtaratara rĩroraga ko bill ĩno nĩ yahĩtũka nĩguo mũngĩthiĩ kũmĩchallenge igoti-inĩ no thaa ici ĩho rĩ no tuge nĩ hĩndĩ nĩ ta hĩndĩ ihu rĩrathondekwo na ndũngĩthiĩ igoti-inĩ uge kahĩga nĩ kairĩtu rĩu ndũĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa kũgĩtĩkĩra kata ciarĩtwo ndũngiuga rĩu mũtaratara ũcio nĩguo ugaga thirikari ĩkuoya mbeca na njĩra ĩno rĩu hagagĩkorwo he maũndũ marĩa hihi magĩkoretwo makĩoywo nĩ andũ a hihi magũkorwo matekwenda thirikari tondũ Kenya no tuge nĩ tũkoragwo na ũteti mũingĩ ũrĩa hihi no tuge ũngĩ nĩ ũkoragwo wĩ positive na ũngĩ negative ĩyo gũtũma kĩrĩa no gũtirĩ thirikari ĩngĩranwo gũtarĩ na mũtaratara ũcio wa igoti nĩ twambe tũmenye kĩ watho tondũ mũngĩkorwo mũtigũhĩtũkia finance bill mũkorwo ihinda rĩaguo na nĩ rĩ kĩndũ nĩ wega mũroreri wakwa amenye he kĩndũ gĩtagwo timeline mũhĩtũkie timeline mũikari ũmwe wa bũrũri athiĩ oige thirikari nĩ ĩroya igoti na mũgarũ tondũ no wĩrwo atĩrĩ ũroya igoti na njĩra ĩrĩkũ na finance bill tarĩu tuge ĩrĩa ĩho ĩrahũthĩka ĩno nĩ ĩrahĩtũkĩtio mwaka ũcio ũngĩ na watho ugaga o mwaka wathira no nginya mũrehe finance bill ĩngĩ to kwĩ maũndũ hihi maracenjirio koguo rĩ mũtingĩhũthĩra finance bill ya mwaka wa gĩthirikari ũcio mũthiru koguo no nginya mũrehe ĩngĩ to rĩu mũngĩkorwo mũtina finance bill mũndũ athiĩ igoti-inĩ no arũgamie woi wa igoti na kuga mũno mwarũgamia woi wa igoti gũkuga atĩa gũkuga bũrũri ũcio ndũrakũra kana atĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere koguo rĩ kĩrĩa hihi tũngĩarĩrĩria tũmaũndũ tũu tũnini tũrarehwo tũgakorwo tarĩ tuo tũronekana tarĩ tuo na nĩ twagũtũma hihi andũ marakare na monanie thirikari ĩyo tũgakorwo to bũrũri watuĩkire aya moya thirikari angĩ makambia kuga nĩ ũru nĩguo thirikari ĩyo ĩkaremwo kũna nĩguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgĩka gĩthurano rĩ mũgakorwo nĩ ta mũmanyitire no makariganĩrwo bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe rĩrĩa kwĩna thĩna ndũrĩ tu kuoya andũ acio me thirikari thĩna ũkoragwo wĩ wa andũ othe tondũ tũngiuga tarĩu ũmũthĩ rĩ na nĩ irigwo njĩrũ rĩ nĩ kuma na mũcemanio wa magavana mothe nĩ mũcemanio wĩtagwo Ibaki ũtongoragio nĩ deputy president na ũngĩrora magavana ona ti aingĩ marĩ marakorwo makiuga kana nĩ marega finance bill to mangĩrega rĩ tondũ no ngwĩre ithuĩ Kariuki rĩu tũrathiĩ hakuhĩ mweri ta wa kana gũtarĩ mbeca cirehetwo kuma executive ici equitable share na thirikari no understand nĩ economy na nĩ wega mũthikĩrĩria amenye kana mwĩrori wakwa amenye thĩna ũndũ ndũrĩ Kenya tu nĩ wonire mũthenya wa kana andũ a Faranja nĩ maimĩrĩte kũgoma nĩ Faranja ndiũ kana wamonire maimĩrĩte kũgoma ndĩrarorire Tanzania tarĩu betũrũ igũrũ mũno gũtũkĩra maigũrũ na ciringi igĩrĩ andũ ndĩronire methĩ hanini nĩ Ethiopia to ĩ 181 Uganda makĩrĩ 184 koguo nĩ gĩkĩrĩ kĩũndũ gĩthĩ yothe rĩu rĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ thirikari itũ rĩ ĩno ĩho rĩ ngwĩrire thirikari ĩyo na mbeca na maita matatũ wa mbere nĩ ĩyo ya kuoya igoti na nĩyo mũtaratara ũcio wa finance bill wa kerĩ nĩ ũhoro wa grant nĩ mbeca iria ciheanagwo nĩ thirikari cia na nja mũkaigua nĩ mwaheo nĩ Danida nĩ mwaigua mũkaigua nĩ mwaheo nĩ UKAID na kĩ na kĩ neyo ĩngĩ ĩkoragwo ya ngombo thirikari ĩno thaa ici nĩ ikinye ĩna thirĩ wa 9 trillion koguo ndũngĩkomba rĩngĩ koguo nawe haya andũ Kariuki no kwa ũrutaga wĩra na ngombo he andũ wĩragwo rĩu ndũngĩoya ngombo rĩngĩ rĩu you are not loanable anymore to rĩu nĩ wakinya mũico na budget ĩno no nginya ĩrutithio wĩra koguo rĩu kĩrĩa mathirikari ĩno ĩtigĩtio ona kwĩna thĩna mũingĩ ĩtigĩtio no kwa igoti haya
no tutarĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo finance bill mwĩroreri ngwĩciria no agĩa na kaũndũ taroĩ kĩgiĩ ndereti ĩno nĩ kuga atĩa we mũndũ no kũigua araigua ũhoro wĩgiĩ finance bill ndaramenya nĩ kuga atĩa no thengia macio mothe rĩ no wakorwo ũgĩtarĩrio ndĩrenda tũkĩhae mũndũ gwĩtwo Njirũ woni waku rĩu nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ kũringana na ũrĩa mheshimiwa angĩakorwo tũtarĩria rĩu woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ ndereti ĩno na rĩu harĩa wĩikarĩire ũkĩona nĩ ũguni ũrĩkũ ĩgũka naguo kana nĩ hĩnga ĩrĩkũ ĩgũka naguo ngatho mũno Kariuki na mheshimiwa niwe mũthure nĩkĩo akũhota gũgĩtarĩria process ũguo na agĩtwĩra atĩ kana kenda gatimenyekaga kana nĩ kahĩ na mbere mwĩre macini nĩ ciokire kena ihu rĩrĩa wiki ĩmwe kwĩ macini roga kana nĩ kahĩ kana nĩ kairĩtu yabe njuge atĩ ũguo process arauga nĩ njega nĩ njega ũguo arauga tondũ thirikari ndĩrĩ gĩtenda ũguo thirikari ndĩendagia mboga nĩgetha yone mbeca ndĩhũraga biacara ĩrutaga mbia kũrĩ andũ no thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ rĩrĩ ndũngĩongerera andũ mena mathĩna magoti gũtirĩ na mũndũ wĩna thĩna na finance bill tondũ ũguo atarĩria umende twĩre wĩyathi gũtũtũrĩte gwĩ nacio finance bill no ĩno twĩna nĩ tũrauga atĩrĩrĩ ĩna thĩna acoka agatwĩra atĩrĩrĩ it is a proposed document tukire na thĩna that is the procedure no nake mũnene wa bũrũri wa kĩama kĩao rĩ aroiga atĩrĩrĩ nĩ tupende tusipe na ngwĩciria nĩ mũramũthikĩrĩria ira na mũkĩheana mohoro akiuga onake nenda gũkamenya nĩ acio matagaikĩria mbirũ ĩyo kĩ kura you see koguo turauga atĩrĩrĩ tũraringĩrĩrio ta ndakwĩrire rĩrĩa twaheagwo nĩ maitũ ndawa cia mĩtĩ aciĩtagwo wa Njirũ arũrie wahingagwo maniũrũ ũgaitĩrĩrwo nĩgetha ndũgatue ũkĩhihia ũkameria rĩu nĩguo aya mareka atĩa maratwĩka tusipende tuge atĩrĩ Kariuki ũhoro na wa nyũmba nĩ ndĩrera andũ aitũ atĩrĩrĩ tambe mũtigane na ũhoro wa 3% wa nyũmba tondũ ũhoro ũyũ ũrarehwo haha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me haha thĩinĩ Kariuki kwĩna 16% VAT ya petroleum products Kariuki tũrauga atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ gĩothe wona tuongera 16% VAT on petroleum products kĩndũ gĩothe nĩ kuga nĩ gĩa skyrocket ti mũtũrĩre twatwara thĩ nĩ mũtũrĩre tweka atĩa gũtwambatia Kariuki kwĩna nyamũ ĩretwo turnover returns kana TOT tene rĩ ĩrarĩhagwo nĩ mũndũ wĩna sales cia kuma mirioni 1 gũthiĩ na igũrũ nginya mirioni 50 no rĩu thirikari ĩno nĩ yaruta mirioni 1 gĩkũrũkia nginya ciringi ngiri 500 ũngĩoya karamu Kariuki wĩke mathabu mũndũ ũrĩa wĩna mwaka mũgima sales cia ciringi ngiri 500 no menya igoti rĩrĩ ũraruta ũtararutĩte faida kana hathara wambe ũrĩa ndenda kũmenya kana biacara yaku ĩrathiĩ hathara nĩ mũndũ wĩna sales cia o mũthenya cia ciringi ngiri 1 na 500 koguo nĩ mũndũ ũrĩa ũrendia mboga harĩa Gĩkũyũ mũndũ ũrendia nyanya harĩa Gĩtarũ kana mũndũ ndahetũka ngĩũka haha ũrendia matumbĩ na simoki acio nĩo mareherwo igoti rĩrĩ na rĩrĩa twaheo ta ndawa kĩa hinya meriai mwende kana mũtiende haya na nĩ ngũria atĩrĩrĩ mũnini wa president tire mwe kana merĩa kĩiguĩkĩte akiuga atĩ bũrũri ũyũ harĩa twaũkũrire kana maũkũrire kana thirikari yaũkũrire bũrũri ithuothe tũrĩ hamwe nĩ atĩ bũrũri ũyũ wakorirwo wĩ irĩba-inĩ inene na koguo rĩ otoguo mheshimiwa thirikari nĩ ĩrageria as much as possible kwaga gũkomba na ĩkorwo tũtigũkomba rĩ wagĩrĩirwo ta gũkomba na ĩkorwo tũtigũkomba rĩ no tũkĩoire magoti Kariuki nĩ hega Kariuki maratwĩra wĩra thirikari ya Jubilee mĩaka 10 makora irima Kariuki no mũgathe Moi wa Kibaki akorire irima rĩa mĩaka 24 no ndakinyirie andũ aitwa koguo Kariuki rĩ nĩ ndeto maratũhe cia gũtũtinda gĩthũngũ kwĩragwo they have just fooling us around tondũ arĩrĩ akĩandĩkie tondũ akwa atĩrĩrĩ mũgathe Moi wa Kibaki oka rĩ one akorire nginya macani maitũ me mathĩni akorire kahũa gaitũ ge gathĩni hatirĩ kĩndũ akorire kĩrũgamĩtie Kariuki akorire ciana cia kwasa cia mũgĩkũyũ nginya ciremetwo gũthiĩ cukuru
oka ndatũtwarire ha kĩirima rĩrĩ matindaga magĩtũinĩra rĩa mĩaka 10 rĩ na magĩhoya kura maugaga atĩrĩ Kariuki moigaga tũrenda mũtũhe gĩtĩ tondũ ũyũ nĩ athũkĩtie bũrũri nĩguo na mũkiuga atĩrĩrĩ wona mwatũhe wĩra rĩ ithuĩ tuoka gũtũma maica manyu magĩre kana nĩ ndĩrahenania no rĩu thaa ici tũtirageria mũtũrĩre Kariuki tondũ rĩrĩ Kariuki ndũngĩtũra ũkamaga ng'ombe na ndũramĩhe gĩa kũrĩa thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ thaa ici rĩ budget ĩno nĩ ĩrĩa yahĩtũkĩtio hĩndĩ ya mũgathe hĩndĩ ya handshake ati ũndũ ũcenjetie na negũkũria ikoni the same budget ndĩarĩ na 50 CSs nĩguo ndĩgĩka twarie ũhoro ũrĩa we wama finance bill ĩrĩa yahũthĩka thaa ici no ĩrĩa yakĩhĩtũkĩtio hĩndĩ ĩyo njuge karũgano na ti karũgano nĩ analogy ngũheana niĩ ndakũrĩte hete baba witũ gĩtĩo mũno no rĩrĩa ndahikanirie ngĩambia kũrĩha cukuru na ngĩambia kũrĩha gĩthomo na ngĩambia kũgũrĩra family gĩa kũrĩa ngĩhe ningĩ baba gĩtĩo makĩria tondũ ndeciragia baba mbeca iria nacio rĩ agĩrĩirwo kũngũragĩra mwĩthikiri agĩrĩirwo kũndũraga maũndũ na tondũ twarĩ ingĩ mũciĩ twarĩ ta andũ anani rĩu baba karĩ kanjamũ karĩa kanini arĩ nako rĩ ageragia tũrĩe na tũthome rĩ tũcitaiganaga rĩu Kariuki ũyũ ngaraje mũndũ gwĩtwo Njirũ atarĩ aingĩ harĩa menye igĩthĩra kĩrĩa baba wagĩragĩra ĩkũgeria kũgaya kĩndũ kĩu kĩnini nĩguo kĩmaigane rĩu nĩ ndĩ understand baba nĩkĩ atangũragĩra mwĩthikiri nĩkĩ atangũragĩra ngari ĩrĩa nene nĩkĩ atangũragĩra ice cream na indo iria ingĩ tondũ gũtiarĩ na indo irĩkũ mũndũ aikarĩra haha nĩguo amenyaga njuge atĩrĩrĩ no tũrie bũrũri witũ atĩrĩrĩ Kariuki Njirũ ndarĩ mũndũ mũnene hĩndĩ ya Kibaki niĩ ndakĩrĩ campaign wa Kibaki na ndakĩrĩ mũnene hĩndĩ ya mũnene ndakĩrĩ campaign ndwarĩ mũndũ warĩ cukuru kwanza nĩ ndatongoretie vijana na nĩkũrĩra kwahanaga wethi uga ũrĩa kwahana atini ũrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ igoti rĩarehirwo rĩtagwo fuel levy na andũ makĩnegena mũno hĩndĩ ĩyo niĩ tondũ ndarĩ na ngari rĩ twagataga kanyamũ getagwo road license ĩgakaga maguta Kibaki akĩrora andũ aya rĩrĩa ngari ĩtarathiĩ rĩ ĩikaraga mũciĩ koguo ndũkũmĩgatĩra kĩndũ road license akĩrehe igoti rĩtagwo fuel levy rĩa gwaka bara atĩ ũkĩgata maguta no atinio mbeca cigana ũna cia gwaka bara andũ makĩnegena andũ gũkũ tarĩu kwa Kariuki kĩndũ akĩrĩ mũndũ mũnene angĩakĩugagĩria gũkĩra ũguo aingĩrĩria na ici andũ magĩkĩnegena bũrũri ũyũ matongoretio nĩ mũgathe ũrĩa ũrarĩ ho akiuga bũrũri rĩu no magoti mũthuri ũyũ no rikare ndĩa Mwai wa Kibaki nĩguo gwakĩintroduce maũndũ ma nĩguo no fuel levy ĩkĩrutithio wĩra wega tũkĩona thika road nĩ ciambia tũkĩona bypass nĩ ciambia tũkĩona bara gũtarĩ kwambia ona andũ matirikanaga fuel levy ona andũ matirikanaga igoti rĩu tondũ nĩ monire tondũ ti andũ othe monete kĩoneki kĩa Mwai wa Kibaki twĩũrie atĩrĩrĩ kĩrĩa twĩkĩte ũrĩa President William areka rĩ no gũcorewo tũcoreirwo mĩaka 60 tondũ ũguo areka rĩ nĩguo mabũrũri ta Singapore, Hong Kong, Malaysia mekire tondũ mabũrũri mau mothe twĩtaga tiger countries tondũ Njirũ ndacio nĩ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ wega gũtarĩria wakĩmenya ona mũthikĩrĩria mwĩroreria akĩmenya ũguo nĩguo makire matiathire gũkomba matiathire maũndũ mangĩ andũ ao nĩo na makĩo nĩ mahatĩrĩrio no ũngĩrora andũ aitũ thaa ici marorĩra mabũrũri mau ona mangĩ twĩtaga magafu nĩ mabũrũri ma Mwarabu ma Qatar na Saudi Arabia matinirio mbeca cia kĩbũrũri wao na no ngwĩre mĩaka-inĩ ya 67 68 ciramita ici ciĩhaga gĩbĩra ciĩhurĩte kũndũ ta Malaysia na kũrĩa kũngĩ na Taiwan na Kuala Lumpur na kũu guothe no makiuga matigũtũra ũhoro-inĩ ũcio andũ ao magĩtinio igoti na magĩtĩkĩra magĩaka bũrũri wao twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ mũthamaki wa mũnene ũraiga tũtiga magoti mamwe matigeke atĩ nĩ tuonia agĩtongoria mĩaka mĩingĩ gĩbĩra rĩu ndikaga Kariuki Njirũ marenda tũtũre ũguo tũtũre tondũ rĩrĩ thĩna tũkoretwo naguo Africa rĩ na niĩ ndirenda gũkĩaria ndirenda gũtuĩka nĩ psychophant wa thirikari ndirenda kwaria ta mũndũ wa economy twĩrore economy thĩna tũkoretwo kuo mabũrũri ma tũrathiĩ na mbere nĩcio metagwo developed country nĩ wega ũmenye twĩtagwo developed country mabũrũri ma mabũra thĩna tũkoretwo naguo rĩ nĩ gũkorwo tũtirĩ na kĩoneki kĩraihu na Mwai wa Kibaki nĩ ageretie gũka na kĩndũ gĩtagwo vision 2030 ĩrĩa mbona ũyũ President William arathiĩ na mbere kũgeria tondũ ũhoro wa waki wa nyũmba wĩ hau nĩũkanĩrwo wa marora vision 2030
iria imanite gwi 7 MDG iria cimite bũrũri cigakorwo cirutĩtwo wĩra ũcio koguo kĩrĩa arenda rĩ areka rĩ nĩ maũndũ marĩa ma Vision 2030 arageria mamwe gũka kũmahingia no tarĩ ona mwaka-inĩ wa 2018 2019 president ũguo araiga president William Ruto noguo president Uhuru aigaga na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa archives cianyu nĩ mũkuona akĩgeria kwĩra andũ etĩte andũ press conference andũ hena kamwaki nĩguo rĩu niĩ ndĩgĩkorwo nĩ nderoragĩra TV mũno ndĩ na ndĩcũba koguo nĩ menya atũ maũndũ ũguo aigaga rĩ noguo arera andũ na mũtaratara ũrĩa nĩguo makorio hathika tondũ harĩrĩ bũrũri ũyũ no nginya tũũrore mĩaka 60 ĩgoka no nginya tũũrore mĩaka 10 ĩgoka no nginya tũũrore mĩaka 50 ĩgoka tondũ rĩu rĩ tarĩu thĩna wa andũ aitũ tondũ kĩndũ kĩmwe twĩnakĩo na twĩtĩkanĩrie nĩ anake aitũ kwaga wĩra twĩtĩkanĩrie ũguo na airĩtu aitũ atĩ anake aitũ na airĩtu aitũ nĩ maraima wĩra na maraga wĩra nĩkĩ tondũ tũtionire kĩoneki gĩkĩ tũithuĩ twĩciragia gĩthurano gĩkĩ ũrĩa tũkweheria aya no tũtirarora mbica ĩrĩa nene ĩrĩa ĩgatũkora tondũ tũngĩkohana ũguo rĩ ona tuge atĩrĩrĩ nĩ tuge atĩ no mũgathe Raila wa Igiri angĩharuta wĩra na budget ĩno tũhatirĩ handũ akũruta mbeca ingĩ ciake na angĩthiĩ gũkomba na maũndũ nĩ marendekana ndĩakorwo niĩ tondũ ndĩ kaũntĩ rĩ rĩu niĩ thaa ici ndathi mĩcara ta ĩtatũ gũtarĩ na toni na wendo kinya kwĩ andũ mathi mĩcara ta kũngĩa gũkorwo gũtikuka igoti wega tondũ rĩu thaa ici tũngĩaria mbeca iria cirĩgĩte kũrehwo nĩ cia Mei cia February na nĩkĩo magavana matingĩthi kuga gũtikoywo igoti tondũ rĩu ũngĩrora magavana rĩu nĩ mathiaga magacũba rĩu nĩ nyonie kinya Orengo na Wavinya Ndeti othe maima kwa mũgathe deputy president nĩkĩ nĩ ũndũ wa moritũ marĩa maragerera thĩinĩ wa kaunti tondũ angĩkorwo thirikari nene ndĩona igoti ndĩhota kũmahe mbeca nyingĩ na rĩu rĩ mũtingĩkaga ngombo na bũrũri tondũ rĩu niĩ nĩ njĩgĩkĩte ka economy kanini mũngĩkorwo mũreka ngombo ya kũ finance kĩndũ twĩtaga recurrence budget maũndũ marĩa mahũthĩkaga o mũthenya ma mĩcara economy ĩyo yanyu no ĩgathiĩ gwe tondũ ici nĩ mbeca mũra ngombo nyingĩ iria citeithagia mabũrũri nĩ iria ciĩkaga thĩinĩ wa development waki wa mabarabara hau nĩ hega tondũ no woka wega mũno uga atĩ ngombo nyingĩ iria iteithagia mabũrũri nĩ iria ciũkaga maũndũ-inĩ megiĩ development tumĩte infrastructure na ngwenda gũkuga atĩrĩrĩ reke ngũre ngombo ĩmwe tuete rĩ reke ngũre ngombo ĩmwe tuete rĩ ngombo ĩmwe tuete nĩ ya gwaka thirikari koguo nĩ muoete ngombo ndĩga hĩndĩ ĩyo yakinyire mwaka na yoirwo through Exim Bank ndeka ũtuĩria wakwa tondũ rĩu niĩ ndiendaga kũrora maũndũ me haha rĩ andũ a China nĩ mena kamũtaratara gaka William ararehe kandũ a gũkombera thirikari yao ĩgathiĩ kuonjorithia mabuto China to gũkwĩra aruta wĩra ĩgathiĩ kuonjorithia mabũrũri marĩa mangĩ makaheo returns ndiũĩ kana nĩ ũrĩ waigua earning while you are asleep gũthũkũma wĩ toro nĩguo rĩu China mekaga magatũkombera rĩu rĩ aya rĩ maigua andũ aitũ nĩ maronio culture ya gũsave rĩ tondũ tarĩu ũhoro wa housing tondũ tũkwaria hau nĩ tũgũka hau nĩ culture rĩrĩ ya andũ anyu gwĩrwo atĩrĩrĩ mheshimiwa na ũtũhenda ta ciothe anine ndona nĩ handũ wa gwĩtahega ũhoro wĩgiĩ infrastructure no wakiuga atĩ mbeca nyingĩ iria cingĩkombwo kana kĩgĩna kĩnene nĩ gĩthiĩ infrastructure-inĩ nĩguo ũhoro wa infrastructure ĩrĩa yatigaye kuo nĩ president Uhuru Kenyatta no tũtanoka hau tobe tuge mũndũ gwĩtwo mheshimiwa nĩ atarĩria wega ndĩ amwĩra tũtiraregana na the process ona hanini nĩguo nauga atĩrĩrĩ mheshimiwa Moi wa Kibaki a introduce fuel levy ĩgũtuĩka nĩ ya gũthiĩ gwaka barabara wanyita twĩna mũtaratara wa kũrenga andũ mbeca ciao cia mĩcara ũndũ ũrĩa wĩna thĩna na mheshimiwa nĩ ngwenda thikĩrĩria haha nĩ rĩrĩ tau tũraria ũhoro wa rĩrĩ nĩ ũkũrenga ũke ũnenge kana ũrenge andũ a wĩra 3% no ũramera atĩrĩrĩ na nĩho mheshimiwa reke twĩtĩkĩrage tũgatiga kũhenia andũ na tũkameraga ma ũkamera atĩrĩrĩ we tũrakũrenga nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtathiaga wĩra one nyũmba nĩguo no nyũmba ĩno Kariuki yakwo rĩ mũndũ ũtathiaga wĩra akagũra nakĩ twĩ hamwe Kariuki ũmũthĩ Kariuki thiĩ thibitarĩ citũ NHF rĩu nĩ ĩregete kũruta wĩra ona ngwĩciria nĩ wonire ngathĩti-inĩ ĩyo botige reke thiĩ ũrora nĩ ũgũtukanĩte kĩreke ngĩrĩkie reke ndĩkie mheshimiwa wĩ cukuru ko mwamba wathoma mbayo mheshimiwa reke ndĩkie mwambie topic ya thakame ndwarehaga ingĩ ya mahĩndĩ we watukania ira kwa kũrũgamia koguo ndauga atĩ gũtukania ũhoro na ndeto the problem is na twarie ma nĩ rĩrĩ
umuthi uyu ri Kariuki ri andu aitũ nĩ mathĩnĩte andu aya maroiga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ wa kĩmabũrũri nĩguo no makĩhoya kura rĩ Uhuru wa Kenyatta eraga andu atu atĩrĩrĩ thĩ yothe tije no aya maugaga ti thĩ nĩwe. That was their slogan. Tithi niki ni hari ngenda njira mheshimiwa nĩ rĩrĩ twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ nĩ tũrehete siasa cia maheni na propaganda nĩcio itukinyĩtie handũ harĩkũ tondũ korwo thirikari ya William Ruto tau nĩ ndirikana ona akĩugua aratwĩra atĩ ka video atĩ ona ithuĩ tũrĩ akaizu ciao ngari-inĩ akiuga atĩrĩrĩ hawa wadosi waache kunipangia kwanza wapangie huyu mwananchi mafuta ikue apate mafuta ya bei rahisi no muthi arenda gũtwĩra atĩrĩrĩ thĩna ũyũ nĩ wa thĩng'i no hĩndĩ ĩyo rĩ eraga Uhuru atĩ huyu mudosi nĩwe ũrehete thĩna ũrĩkũ no ũmũthĩ matirenda kwĩrwo nĩo nĩ tũraiguana ũmũthĩ guo ndamũtarĩria ndamwĩra atĩrĩ ũmũthĩ tarora ciana citũ rĩ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra rĩ cingĩrĩte YouTube ikaingĩra TikTok mũndũ ũcio akaruta agathie agacaria makeup agacaria indo athondeke ga content acarie views milioni 1 nigetha one kanyamu no thirikari ĩno yacoka yamwĩra atĩrĩrĩ marenda igoti nyamu ĩtagwo withholding tax nĩ tũraiguana atĩ ona kairie wonete kĩndũ gĩaku nĩ tũrenda wambe ũtone gitu koguo na matiara kũmenya mwana ũcio onete kĩ tũrauga atĩrĩrĩ the process ya finance bill is okay no tukoiga atĩrĩrĩ where you are targeting you have gone too much nĩ mwathie too much nĩ mwahutia nda ya mũthĩni nĩ tukania horo na kaba twĩranie horo ni ũrĩa wĩ wama horo ũrĩa wĩ wama nĩ atĩrĩrĩ tarĩu nĩ gũtirĩ dawa ya thibitarĩ ti dawa mheshimiwa tiga kũnjiga ndoiga atĩrĩrĩ ndeke mheshimiwa let me clear warĩ gĩthũngũ ndaigũra nĩ ndoigua gĩthũngũ ndamenya mbunge tũgwĩka atĩa ndauga atĩrĩrĩ ũmũthĩ rĩ unfortunately I had my mom urakoretwo thibitarĩ na twina thĩna mũno mheshimiwa tondũ kũratuĩka wathiĩ na kandi ya NHIF rĩ thirikari itirona mbeca rĩu maradimandi tũthiĩ na cash already mũkenya tani nĩ nengetwo nĩguo no waigua tũrĩa ndĩhagĩra my mom na my dad tondũ matirĩ wĩra ndĩhaga na thimũ rĩ twathiĩ harĩa rĩ ngerwo atĩrĩrĩ ĩhiũka na cash tondũ tũrathondeka andũ tũtirona mbe no already mbeca cia mũkenya cia NHIF nĩ njokanĩrĩrie andũ arĩa ona ngathĩti-inĩ ĩyo mũthĩ ũhoro ũcio umaho atĩ thibitarĩ ciroya rĩu civil servants andũ angĩ itireka atĩ itiroya ũcio tondũ ikĩo thibitarĩ ĩrĩa imana ũcio tũtikũwaria no we wĩ civil servant wĩ mwandĩke nĩ thirikari kũgera gacĩra kau na nginya wĩna insurance no tuge atĩrĩrĩ andũ aitũ no nĩ wega kwĩra andũ ũhoro wa ma thirikari ndĩhũra biacara thirikari iruta mbeca ĩtagwo government yes and we are in government yes to nĩ wega amenye no nĩguo njugire ndiendagia mboga ĩyo nĩ pronoun nĩ kuga atĩrĩrĩ government governor resources iria mwĩna yes no cio nĩguo wĩra wa government nĩguo we are in agreement twambe tũnyitane ũguo gwĩ kĩndũ tũngĩũria kana tũrathondeka thirikari ya populism populism nĩ kuga atĩrĩrĩ kũgĩa ũhoro wa ma kũgĩa igweta nĩ ũndũ wa kwĩra andũ ũrĩa gũtarĩ na ngĩka political science yanjĩrire politics cicemanagia na reality mũgĩka budget wethiũĩre andũ biũ tĩrĩka ndeto ciothe no nĩ rũgathiĩ gwĩka budget nĩyo reality nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩu haha hatirĩ ũteti na kĩrĩa niĩ ona korwo nĩ ndĩ vice president rĩ ona ndingĩtindĩra noguo andũ maraika ingĩtindĩra nĩkĩ kĩega gĩa bũrũri tondũ we nĩwe ũkorio ũmenye atĩ handũ Raila akorio thutha wa mĩaka 5 atĩ handũ akorio we akorio anegenerete igenegene rĩhana president rĩ akĩpropose maũndũ maya rĩ nĩ kũrora na president ndakoragwo we wika nĩ arĩ ataria akĩ finance akĩ health akĩ economy na nĩ ũndũ ũroretwo mwega rĩu kĩrĩa nĩ ingĩhoya rĩ ta rĩu ngĩrora mabũrũri marĩa marathiĩ na mbere rĩ Kenya twĩ 16% gũtinio igoti ngũroraga bũrũri ta Sweden me 63 gũtinio igoti na kuo kũndũ kũu kinya mwana waku aciarwo ta rĩu kana karĩa aragĩire kau nĩ ga thirikari kĩmwana gĩakwa kĩrĩa kĩakuĩ kũhikania gĩthi kũhikania kĩũragio nĩ thirikari atĩrĩrĩ ũgũcagũra nyũmba ĩrĩkũ ũkaheo
ukaheo nyumba nĩ thirikari tondũ kũndũ gũkũ kĩrĩa twĩkĩte research ndĩrekaga atĩrĩrĩ andũ arĩa mena bilioni 1 Kenya bengi ciao matikinyĩte 200 andũ arĩa mena milioni 1 matikinyĩte 2,000 andũ arĩa mena 100,000 bengi ciao ire andũ hingũra akaunti matikinyĩte andũ 10,000 arĩa mena 100,000 rĩu gũkuonania atĩrĩrĩ atĩ ũtonga wa gũkũ rĩ ũhũndĩtwo nĩ ga percentage kanini kando makona ũtonga mũingĩ at the expense ya andũ arĩa angĩ na andũ acio nĩo maroka kwĩra andũ angĩ atĩrĩrĩ mũtikarĩhe igoti na nĩo atongu nĩo makontrolaga bũrũri ũyũ na mbeca ciao nĩkĩ tondũ keki ĩno ĩna andũ anyinyi rĩ ĩrageria kana no ĩkinyĩre andũ aya angĩ andũ arĩa angĩ tau nĩ ũru Kenya na nĩ maũndũ twa kũruta rĩu kwarĩrĩria na tũkorwo tũkĩrana ũhoro wa ma kwĩ mĩgũnda ĩtagwo idle lands ĩtarĩ magwo no nĩ mĩnoru Kenya tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na ng'aragu nakĩ tondũ kwĩ mĩgũnda ta rĩu Israel Arab land mũthikĩrĩrio nĩguo amenye nĩ mũgũnda ũrĩa ũngĩrĩmĩka nĩ 7% na andũ acio Israel marĩmaga na makahe andũ ao kĩ nao mĩtaratara mĩega ya ũteti nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo system na nĩcio ici tũrenda kũrehe rĩrĩ nĩ twĩkĩte ũndũ ũmwe ihinda inene na ta rĩu rĩ twĩũrie atĩrĩrĩ nyũmba citũ rĩ ta rĩu tũhe policy ĩmwe na hũrwo ya president aregete nayo rĩ nyũmba ici araka rĩ ti cia ihinda rĩrĩ nĩ cia ihinda rĩrĩ na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka tondũ tũtingĩgĩkorwo atĩrĩrĩ tũgũtũra kwĩ tourism ya Islam atĩ kwĩ andũ mũndũ ma Rũraya oke gũkũ one Islam ĩrĩa nene thĩinĩ wa thĩ tondũ ndaiguire kĩbĩra nĩyo Islam namba 4 nĩyo kĩrĩa nĩyo nene thĩinĩ wa thĩ na namba 4 no nginya weherie mbica ĩyo nĩ njũĩ nĩ ũritũ na nĩ ũkuithia andũ no twĩyũrie atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ o president arona gĩkĩ metagwo vision barrier kana vision carrier ti kĩoneki gĩothe kĩoyagwo nĩ andũ othe tarĩka njũrie Njirũ ũyũ ũtarĩ kũnene ndĩronie kuma Kahawa West rĩ kinya Rwaka rĩ angĩrora irabu iria cikũu imbeca iria andũ aitũ matwaraga kũu na matigaciona nĩ ici mbarĩrwo atĩrĩrĩ ũkai mũsave na thirikari nĩguo tũkũrie uchumi wa thirikari na twĩcirie mwana ũcio ũngĩ tondũ rĩrĩa mwambia gũkũria na mwambia gwaka rĩ nĩ mũkiritaga economy ya andũ aingĩ na mũgakorwo atĩ ta rĩu thirikari position iria ĩkirĩtĩte agakwĩra atĩrĩrĩ 3% ĩno yaku watinio rĩ no ahe mwanake ũngĩ kamweke nake gakwandĩkwo tondũ ciringi ĩno nĩ ĩgũthiĩ gũkinyĩra kũrĩ andũ angĩ na nĩ hau nĩ kũria kĩũria na he mũndũ ũrie kĩũria kĩu president nĩ endekithia atĩ 3% ya mũcara ũrĩa ndĩramũkĩra ũrengwo nĩguo mũndũ ũngĩ one wĩra ũndũ ũcio nĩ wĩtĩkĩrĩtio gĩkatiba ũgaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa economy ũroraga interest rĩu rĩ ũngĩrora makambuni maingĩ rĩrĩa twarĩ na ũhoro wa covid rĩ rĩrĩa covid ĩrarĩ kuo rĩ thirikari na parastatal imwe kwĩ maũndũ mamwe meherio ĩgwĩtinatinio nĩ tondũ wa situation ĩrĩa ĩyo ya economy koguo nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũndũ ũcio nĩ mwĩtĩkĩrĩtio atĩrĩrĩ atĩ reke ngwĩre thaa ici reke ngwĩre ndagĩka ĩno tũngĩthiĩ ũguo na economy ĩno itũ tũrathiĩ tuge atĩ magoti mekũrima-inĩ ũguo marĩ o andũ acio mwe no marĩthi mage mĩcara na tarĩu twambĩtie ku experience the same aiko ũndũ ũyũ nĩ wĩtĩkĩrĩtio na atĩ mũndũ mwandĩke wĩra no arengwo rĩ nĩkĩ kĩragĩtũma ndereti ĩno ĩtũkĩre process nene mũno tondũ aiko ũndũ ũcio nĩ watho ũndũ ũyũ nĩ gũkorwo watho nĩkĩo ũrarehwo in finance bill ngwĩre renda Njirũ arie nĩngwĩkĩte mũtare hanini kaũndũ kanini atoĩ ĩti nĩ ũrera tũkĩra twaranĩrie rĩu nduire subject ya ũhoro waku renda Njirũ nake rĩ nĩ ciugo iraririo na mũthenya wa ira na ũkĩnjokagĩria kĩũria kĩu ngwĩra kwa ĩmwe atĩrĩrĩ rĩu ũhoro wa NSSF rĩ ndwarĩ kuo no wa nĩ bill yarehirwo igĩtuĩka atĩrĩrĩ mũndũ ta Njirũ rĩu rĩ hĩndĩ na mayo ma kũruta wĩra gũkoneka rĩrĩa agakinyia mĩaka 70 ndakahota kũruta wĩra rĩu ngaiga atĩrĩrĩ gũkĩrehwo mũtaratara wa rĩrĩ maripo ya uzeni maripo ya uzeni maripo ya uzeni rĩ watho ũkĩrehwo gwĩtuĩka Njirũ ka percentage kanini gake karĩtinagio nĩguo rĩrĩa agakĩritaya rĩ
thirikari ndĩgakorwo kana mũmwandĩki nĩagakorwo acĩvĩte mbeca ici nake atinĩtio nĩguo ndakanathi rĩrĩ harĩa atarĩ kĩndũ na ndagakorwo na hinya rĩu kaũndũ gaka nyũmba rĩ na ngĩwĩre kaũndũ karĩa kainfomire ũhoro ũke rĩ to ũhoro ũndũ ũnoka na thirikari ya UDA wokĩte na thirikari ya TNA no ndĩahũria gĩthũri reke njũrũ reke ndĩkie ndĩrenda kũrĩkia atĩrĩrĩ 5% ya Kenya nĩo mangĩafford kĩndũ gĩtagwo mortgage ndio mangĩafford kĩndũ gĩtagwo mortgage rĩu ĩno nĩ bracket nene na nenehio nĩguo andũ aingĩ mahote kũ-afford. Haya atĩrĩrĩ ndĩrenda tũcoke haha he njiro no tũtanacoka he kĩũria na niĩ ngũria mĩario ĩno nĩ ya President Ruto mũthenya wa ira ũnjĩre go after Kenya MPs who will oppose the finance bill 2023 ũcio nĩ president mũnini wa president arauga nake abunge arĩa othe matekũhĩtũkia finance bill ĩno niĩ mũtigoke kana mũtigoke gwĩ thirikari gũtia barabara kana maũndũ mothe ndĩrenda tũikĩrie njiro no tũracoka nawe no njuge kaũndũ kanini ndĩrenda tũikĩrie twambe tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie wona cihanda wega thaa ithatũ twamũkĩre matemo ma mohoro ndagĩka ithatũ peke yake director wako nĩguo aranjĩra tũcokererie rĩu tũke hahe njiro nawe tũrĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩario na tũkĩigua mũndũ nĩguo kĩambĩrĩria na twambe tũikĩrie mwĩroreri kana na kwaranĩria hamwe na ithuĩ kũrĩa mwena wa Facebook nĩ @ûmûthî mwena wa YouTube nĩ @ûmûthî TV nĩ tũracokereria rĩu no nginya agitĩre thirikari. Rĩu nĩ kimũthĩ atĩrĩrĩ tiganai naniĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka mbeca ningĩ nĩ ciakwa ndarĩ kĩnjĩke ũrĩa ndĩreka na mũrenda mũnjĩre kuga thikũ na taitũ rĩu rĩ nĩ tũmũbuate tũkarore mũthee kũnde gũkũ nĩ ũcio nĩ woka atĩrĩrĩ we ũronetio kũ nĩ barakaĩ kũrĩa tũrendia ngiri 550 kakwĩra kũngĩ ĩni haha makutano phase 2 na kuona kũ tũrendia ngiri 350 na deposit no igana nĩ igana rĩmwe ici ngĩũkaheo mweke ũkareha kahora kahora niĩ ndĩronetio baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ ĩni gũkũ kwa ndagima gũtirĩ buroti ĩtarĩ taitũ na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka ĩni AM Lookup Media ariyo kambuni nyene station ya Muthingi TV hamwe na Lookup TV nĩ tũrakũrehera mwago wa Mount Kenya Region Roadshow kururĩra kalenda yaku nĩ amu kuma tarĩki 26 mweri wa gatandatũ kinya tarĩki 1 mweri wa mũgwanja tũgakũrehera mwago ũyũ matũra-inĩ ma kaunti cia Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Embu, Meru, Laikipia, Nyeri, Nyandarua na Naikuru. Mũthabara ũyũ ndũroka moko matheri nĩ mwago na ikeno mama ũgĩtũngana na ngũthi cia mikwekwe na mĩthako ya ngerekano ta njoro wa ukulima ni mali marafiki hamwe na angĩ aingĩ. Ningĩ nĩ tũgakorwo na live performances na nĩ ũkagĩa na mweke wa gũcemania na memerekia aku wendete a session ici cierĩ. Wĩharĩrĩrie kũigua mũrurumo ũyũ na mwago mwaki nyitanĩra na ithuĩ thabarĩ-inĩ ya itoka cia bũrũri wa Mũgĩkũyũ. Muthingi TV tũrĩ njĩra tũgĩũka o itũra-inĩ rĩaku. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra sales@lookuptv.co.ke kana ũhũre namba 0110 430 158. Haya na gĩtĩo kĩnene mũthenya ũmwe nĩ ndĩgeria ngũhingũrĩre ndereti iria ikoragwo twamba twaikĩria kahinda kũu wonaga twamba twaikĩria ndereti iria ikoragwo ngwĩciria na gũkũ thutha nĩ hiũ kidogo
muthenya mwene ndi kuhingurira wone ndereti yo no kigue maundu maria tuko tukiranĩria hatakĩrĩ nganja rĩho nĩ tũthiĩte wega twarĩrie ũhoro wĩgiĩ ndereti ya watho wa kĩgĩna kana financial bill ĩrĩa tũbangĩte gũtamanio mbunge-inĩ ihinda rĩothe kumanagia na mũthenya wa rũciũ yambe gĩthikĩrĩrio icoke tũkĩmenye mwerekero gũkorwo hana atĩa. He kĩũria ndamba kũria tũtanathiĩ gwĩkĩria. President mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akiuga wega ati nĩ ekurora muno na kinyi ambunge arĩa mategwĩtĩkĩra kũhĩtũkia ndereti ĩyo, nake mũnini wake ararũgama arauga mũndũ wothe no rĩo nĩ mũmbunge ũrĩa ũtekũhĩtũkia ndereti ya kĩgĩna atakĩrĩ nganja iroho ndũgathiĩ kũgũthagũtha mĩrango ya thirikari ũgĩtia ũteithio na makĩria mabarabara. Tũke hahe mũndũ ũgwĩtwo Njirũ, woni waku nĩ ũrĩkũ? Kenya ambĩrĩria hau Kariuki njuge atĩrĩrĩ, this is my free advice to the president. Yes. Ona ĩkorwo rĩngĩ ndirĩ na mayũ kana ndirĩ na gĩturua kĩiganĩte kũmũtara. Andũ arĩa maikarĩte kwa jeshi mũno nĩ harĩ raini ya mũico ya andũ arĩa atĩ mangiumĩra mbara-inĩ ona njũkĩ, andũ arĩa manarera njũkĩ, nĩ harĩ njũkĩ cingiuma ti kwega. Njuge atĩrĩrĩ, mĩario mĩingĩ na declarations nyingĩ irekwo nĩ president rĩ ndagwo nĩ gũkorwo agĩciĩka nĩ gũtũma waziri kana mũndũ ũngĩ nĩgetha kwagĩa na backlash andũ manegena rĩ akoiga atĩrĩrĩ na wewe endi hii maneno bwana mnaambia watu maneno ya ukweli hagakorwo what we call na gĩthũngũ a line of defense. No hĩndĩ ya commander ariwe wa declare the government loses the line of defense. Gutire mũndũ wa kũgitĩra thirikari ĩrĩkũ tondũ nginya ma minister gũkira mekaga atĩa. A good case in point na mũnjĩtĩkĩrie hĩndĩ ya gasi atangathire no gũtiarĩ na declaration nĩ mũtũngi kana nĩ gasi, but the president nĩ atangathi the media fraternity mũgĩeterera nginya rĩrĩa agetana mũkĩũria kĩũria kĩrĩkũ akiuga ndiaugire gasi togete mũtũngi. So nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ already nĩ arĩkĩtie kwĩrigũrĩra line yake ya mũico ya defense atĩ tondũ waziri ndangĩũka gũ protect president, MP ndangĩũka gũ protect president. President andikĩria nĩ andikĩria ĩtarĩ we nĩwe warũgamia ũhoro ũcio rĩu nĩwe uma naguo koguo people believe nĩ thiĩte through cabinet ĩgathiĩ mũcemanio-inĩ PG-inĩ na ĩkahĩtũka nĩguo kũgĩa kĩndũ kĩrĩkũ na nĩkĩoka gwĩka atĩa. And I would like you to see hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta wathiĩ ũhoro wa health, people who were declaring first nĩ Mutahi Kagwe, we had the Matiang'is. Nĩgetha kũngĩhĩtia kũgĩe kanegene rĩ the president will always come out na akathomera the blue boys metaga the blue eyed boys hapana munakosea wananchi. You see no ũngĩtuĩka nĩ ũratangatha tau endi angĩthiĩ kũrĩa athi auge atĩrĩrĩ governor nĩ aroka gũtũhe bara. The people andũ akwa Kenya thũna mena believe atĩrĩrĩ governor nĩ aroka kũheana ba kana governor nĩ aroka na mũtu. Ũngĩhĩtia wage rĩ endi nĩ ate line yake ya defense na andũ nĩ megũcokerera owe na ndegũkorwo na kĩ. Koguo endi rĩ aikorwo governor nĩ aroka na nĩ arona tegũka na kamũtu na gacukari tondũ andũ aitũ nĩ ahũnu endi atũmaga andũ ake a ground nĩgetha andũ moke mere nĩ kũroka kamũtu. Rĩu koguo endi nĩ egũka uga aca we Kariuki mũtigacoke kũhenia andũ tondũ nĩ waga. So haya ndendo cokire ũkĩũria gĩakwa woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩario ĩyo ya president na mũnini wake na ngĩkorwo nĩ gũkũnyita wega ũguo ũhoro wa mũndũ ta president gũtongoria such a motion no ĩkorwo nĩ the same thing that happened to BBI not to the BBI nĩguo ngwendaga kuga the president Uhuru Kenyatta is the one who fronted the BBI. Yes, the advantage of this unlike the BBI this is a bill going to parliament. All right. Yes. It is a bill going to parliament. Yes. Ours was a bill going to the people na end product a referendum. Haya tucoke hahe kĩũria kĩu kĩa woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ mĩario ta ĩyo? Ti mĩario rĩrĩ ti mĩario ĩrĩa tugaga yagwo nĩ kwario nĩ mũndũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa president na nĩkĩo igua elaborate too much. Nĩ mĩario ĩtagwo nĩ gũkorwo kĩario nĩ mĩario yagwo nĩ gũikĩrio andũ ta kũria wanyita no we okarĩ agoke mũndũ cuba ũrĩa endeuga nĩ cuba akauga atĩrĩrĩ andũ aitũ ndeto ici no twarĩrĩrie andũ aitũ ndeto ici no tũiguane aga calm the temperatures because
bili ĩno yathiĩ kũrĩa rĩ tondũ nĩ mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba he has come out na akoiga atĩrĩrĩ I'm going to oppose it koguo nĩ kuga andũ a Gĩthũngũri mariganĩrwo nĩ bara. Are you getting me? Nĩ kuga andũ no ndauga we update na clip karĩa aria thaa kenda ũmũthĩ kũrĩa Gĩthũngũri nĩ ngwendaga gũka mheshimiwa about nĩ ngwendaga gũka nĩ ngwendaga gũka mheshimiwa tondũ arĩrĩ Gathoni wa Mũcomba rĩ arathiĩte kũrĩ andũ ake makamwĩra atĩrĩrĩ tũtirenda ũhetũkie bili ĩrĩkũ but now the threat no ũyũ ũrĩa aratwĩraga clip andũ a Gĩthũngũri nĩ mamenya atĩrĩrĩ mheshimiwa witũ rĩ twadonetire power itũ kũrĩ we no tiwe wathire kũruta wĩra na power itũ nĩ aratwĩka threatened koguo na hetũkia rĩ ti wendi wake na niho ndakwĩra atĩrĩrĩ the president na mwananchi wa kawaida the gap will widen ati ndinahetũka tondũ nĩ ũrĩa Edi nĩ arenda yahetũka tondũ Edi agakwenda na mĩcemanio ĩno ya thirikari ndegwĩka atĩa. Haya nĩ maũndũ marĩkũ tũkuga mekumana na nyamũ ĩno kana watho ũyũ gũkorwo ũkĩhĩtũkio ũguo ũrauga president arĩwo proposite nĩ maũndũ marĩkũ mekumana twambe tũteanĩrie mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ho wa maũndũ matiganĩte rĩu hathĩrĩria kumanaga na rĩu bili ĩno rĩu tuge nĩ mũthenya wa rũciũ nĩ yahĩtũkio nĩ yathiĩ ũrĩa gũthiĩ consequences kiria na ũyũ nĩ uga wega atĩrĩ atĩ andũ arĩa mathiĩ igoti-inĩ no yage kũruta wĩra one no yage kũruta magoti no mage kũtua into the favor the likes ya Mtata mangĩkorwo nĩ mekĩrirwo mũhuko ũrĩa tugaga atĩ judiciary nĩ yekĩrirwo kĩ mũhuko no nyambe njĩre Edi atĩrĩrĩ niĩ nĩ chairman wa Kudhiha Limuru branch office yakwa ĩ Limuru Kudhiha Workers Union na njĩra Edi watho wa Labour uga atĩrĩrĩ ndwagwo nĩ kũrenga mũndũ to a point atĩ ndangĩona tuthandi ya mũcara wake ũmũthĩ ũyũ hatirĩ mũndũ ona ũmwe muongerere mũcara twĩ hamwe ũmũthĩ andũ aitũ nĩ mararĩha maroni nĩ ũramenya tumĩte covid koguo andũ aitũ nĩ marastruggle mũno mena maroni andũ aingĩ na andũ aingĩ nĩ marũgamĩirio maroni nĩ ũndũ wa covid koguo nĩ hĩndĩ nao marambĩrĩria gũcokirie kũrĩha kĩ maroni mao ũmũthĩ ũyũ andũ aitũ nĩ marengagwo nyamũ ciĩtagwo pension mũkwandĩki nawe ũkarengwo NSSF ũkarengwo na nĩ ngarengwo ũmũthĩ nĩ wekĩra 3% house levy ngũrengwo no ũrĩa arengwo andũ aingĩ arĩa mara survive ndirari ũhoro wa mũndũ wĩna mũcara wa 500,000 of which they are totally affected tondũ gathaka 3% ya mũcara wa 500,000 ndirarega Edi na ndũgathake na mũndũ wĩna roni ndirarega na ndũgathake na mũndũ wĩna roni wanyita na mũndũ wĩna ciana irathiĩ cukuru and the way education is expensive in this nation wanyita mũndũ kwĩra Edi atĩrĩrĩ the reason we the labor unions are against it ndarorire na Ivasha kambuni cia mahũa cirauga atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũrutire mbeca citũ too much nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ what we are saying nĩ rĩrĩ akorwo nĩ ũkwenda wĩra wa gĩbarũa we are going to pay you your dues ũke ũrute wĩra wa gĩbarũa harĩ ĩtakerwo nengwo kĩndũ gĩkwĩgie na tondũ andũ aitũ mena thĩna about Edi ndĩki na tondũ aitũ mena thĩna mageka atĩa tũtirarega kũrengwo Edi ona no twĩrwo tũkũrengwo ona 10% ĩtũruhane tarĩ thirikari tũrakĩhe taithie magĩtunye Jesu kanitha no tũrengwo na 10% no ndĩrera Edi atĩrĩrĩ andũ arĩa mũrarenga rĩ nĩ mũrama affect nginya lifestyle yao nĩ tũraigua ngwenda kuga atĩrĩrĩ na twĩranie ũhoro ũyũ wa ma ndiye point iria njirwagĩire kiuria kĩrĩa wamũria ndanacokia no ganda kĩno ũhoro no ndagĩcokia hĩndĩ ĩngĩ president rĩ nĩaraigire ũhoro wa nĩngenda kuona MP arĩa matangĩenda kuona andũ ao makĩandĩkwo wĩra nĩngenda kuona MP arĩa twerĩire andũ nyũmba na nĩ maregana na ũhoro ũcio na twathurwo nĩ tondũ twerĩire tondũ ũhoro wa nyũmba nĩ waragio biũ na nĩ wega andũ mamenye atĩrĩrĩ thirikari yarĩkia gwaka nyũmba ici kana ciarwo hayo ofici we mbeca ũkombora nyũmba ya 2,000 ũkerwo nyũmba ĩno nĩ waheo nĩ thirikari nyũmba icio ũkorwo ũrarĩhaga harĩa gĩbĩra 2,000 ĩno nĩ yaku kuma ũmũthĩ waheo tũhũ ũrĩkĩrĩha 2,000 kinya rĩrĩa ũkarĩkia kũrĩha renti 2,000 rĩu angĩkorwo we ũrenda karenti ũrakomboraga rĩ rĩu rĩrĩ ũrĩha thirikari kinya mbeca iria cigakinya
cia nyũmba ĩyo na nĩguo endinio harĩa kĩbira he nyũmba cia mũthemba ũcio nĩcio nyingĩ icio ciakĩtwo mwena wa bara ndutĩte wĩra gĩbĩra na kũrĩa Kariuki guothe na ndutĩte na NGO no mwĩrĩ wa kũhana na tũtingĩkũnyarara arĩa ndagĩka ithano itekwaria ũngĩakũhe gĩtĩo no ũhe mbũĩ ciakwa gĩtĩo ĩno he obici yaku gĩtĩo no ũcihe gĩtĩo nĩngwendaga kuga atĩrĩrĩ he mĩario deputy president arathi na maitĩ tũngiuga ma deputy president rĩ nĩ gũkorwo akĩaria ma na andũ aingĩ matiendete kwaria ĩyo nĩyo ma rĩu thĩna ũrĩa naguo mũingĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ araria ma ĩrĩa andũ matendete kũigua tondũ arekiuga atĩrĩrĩ wĩ MP no aiga gũtikahĩtũkie igoti no aiga igoti rĩtikahĩtũkio rĩ mũthenya ũngĩ ningĩ ũke ũnjitie bara na bara no twakire na igoti rĩrĩkũ no ũcio nĩ ũhoro wa moerwo rĩu kũrĩa gwitũ rĩ gwĩkwo campaign ya magavana rĩ nĩ gwatigire twĩkire thoko citikarĩhwo citikarĩhwo gĩbaũ kĩarĩhagio thoko kwaga kũrĩhio mwaka mũgima rĩ andũ acio thoko magĩkora kwĩna gĩko kwĩna ki makĩngora makĩnjĩra gũkũ gwitũ nĩ kũgĩire gĩko na tũtirĩ na andũ a gũthambia imwe mũrĩaga thoko aca rĩu mabangire kamũbango mbeca iria matarĩ ha rĩu nĩcio macokanĩrĩirie magathambagĩrio ĩna makoerwo gĩko tondũ service gũtirĩ ya tũhũ na andũ aitũ mendaga kũigua atĩrĩrĩ kwĩna service ya tũhũ na nĩguo mũragerio kwĩrwo atĩrĩrĩ thirikari harĩ ĩrĩ rĩ ĩirima-inĩ rĩa thirĩ na ndĩngĩkomba no tũthire igoti rĩu rĩ kambuni icio cia mahũa rĩ na nĩcio ciandĩkĩte andũ aitũ nĩ tũcihete gĩtĩo no imagine rĩ kambuni icio cigeragia nyingĩ ciuma Naivasha ikũraria ũhoro ũyũ wa ma na mageraga bara ĩtagwo the Great North Road mũndũ ũrĩa wakaga bara ĩyo rĩ etagwo China ui rĩ thirikari ĩna birioni ciake cigana ithatũ ĩrĩa igoti rĩrĩ mũrĩkuoywo rĩ ĩre China nĩguo ĩrĩkĩrie mũndũ ũrĩa bara nĩguo mũndũ ũcio wa mahũa agetha mahũa make rĩ akamatwara mategũcerwo thĩinĩ wake rĩu ũguo nĩ kwĩra andũ mohoro ũguo na njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ kenjĩre andũ aitũ na niĩ tondũ ndĩ mwana wa gĩbakĩ wa gĩũteti nĩwe wathomithirie na nĩ mwarimũ wakwa na Ngai amũiga handũ hega aigire atĩrĩ na nĩguo gũtũra njĩra gĩtete andũ kulipa ushuru ni kujitegemea ũguo nĩ kuga atĩa ni kujitegemea nĩ kuga atĩa andũ aitũ no mwendo kwĩrwo ũrĩa mũrenda kũigua ũrĩa wĩrwo ũhoro wĩ mwega no ũhoro ũtangĩnyitwo ta rĩu haha gakoragwo ndagĩtarĩ mwega nĩ ũrĩa ũtarĩ tha ĩ ndagĩtarĩ mwega ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wĩna kĩronda haha akoragwo no gwana gũkwaka gatawa ndangĩrenga guo gĩthiĩ gĩkũrĩaga rĩu rĩ ndagĩtarĩ ame haha rĩ maiga thirikari hano ndĩrĩ kĩndũ na thiu rĩ mũratinio 3% na 3% ĩno rĩ ti igoti nĩ mbeca ũkaiyĩ ũgeka atĩ nĩ thirikari ĩramũruta atĩrĩrĩ wĩigagĩre kamũthithũ atĩrĩ mheshimiwa ndenda ũnjokerie kana tũcokerie kĩũria gĩkĩ he mũndũ ũroria haha mũndũ gwĩtwo Francis Ndung'u oria mheshimiwa atĩrĩrĩ shida hata sio tax ngũmĩthoma gwendĩkĩtwo shida hata sio tax but how can you tax a hungry dying man? Then let's say it passes. How sure are we our money won't up with few individuals? Rĩu twĩtĩkanĩria nake hau atĩrĩrĩ nĩtuge atĩrĩrĩ nĩtwagathoma gabuku kamwe nake president wĩra ũrĩa naguo mũnene na nĩguo arageria kũruta piũ piũ nĩ gũthika marima nĩ twĩ former president nĩ atwĩte nĩ kũiyagwo birioni igĩrĩ o mũthenya ati ũhoro wa ma rĩu president William Ruto ũrĩa nĩwe president witũ mĩaka ĩtano Ngai amũiga wega wĩra ũrĩa naguo mũnene mũno nĩ gũthinga marima maya angĩthinga marima ona igoti rĩrĩ-inĩ ũguo rĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ ũkuonekana harĩa ũrathiĩ na ta rĩu rĩ ũmũthĩ nĩ wona tenda ciaheanĩtwo hĩndĩ ya thirikari hĩndĩ cia KEMSA nĩ ciateanirio nĩ irũngũnya kĩara kati ũhoro wa ma nĩ mwawona nĩ ciateanirio na ũngĩrora kĩndũ kĩngĩ aiga niĩ ndamaka atĩ kũrĩ andũ a KEMSA maheagwo mbeca me mĩciĩ andũ magana merĩ anga maki matũra ndũ ũcio nĩ wĩtangi na nĩguo ndĩakwa thirikari ĩno ĩkũhotana na nĩ tũramĩhoera tondũ twakĩmĩreheire kuo ona gũtuĩka njirũ ndakĩmĩikĩirie kuo ndamĩikĩirie kura ĩkũhotana no menye nĩyo yaku rĩu ndĩroka kauga ti thirikari ĩkũhotana twambata mũthikĩrĩria ũcio iga tũthinge marima ĩwe icio thire tondũ rĩrĩ thĩna ũrĩa twĩnaguo African na to Kenya nĩ African ĩtagwo negative capitalism negative capitalism kuga atĩa atĩ twendaga waheo kamweke ka wĩra wĩ ũkaiya ũgatongia we na andũ anyi indo cikagaga na twĩtĩkanĩrie ũcio nĩ mũrimũ wĩkuo tondũ tuge atĩrĩrĩ
Oro wake ambĩrĩirio hĩndĩ ya kani. Na president ya makoretwo magĩũka kuo hi meheragia rĩngĩ meheragia 2%. No andũ matũrĩte kuo nĩ saka system gathondekirwo ĩga cartel gatũrĩte kuo rĩu President William Ruto angĩhotana kweheria cartel icio ici citumaga rĩu ciratũma cukari ũthiĩ igũrũ these cartel ngwĩre ũhoro ũyũ wa ma na nĩguo arageria gwĩka atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ ekũhotana nĩ tũramũhoera Ngai tarĩu cukari wa andũ aitũ ũrĩa wagĩrĩirwo kuma Mumias watwĩkire iganda icio gacina mathĩna na kĩ cihingwo andũ maimportage makadictate cukari ũyũ tũkũgũra mbeca cigana ũna na nĩkĩo ũrona kwĩna mbara nyingĩ twanjikwo we nĩ ũrehaga cukari ũgatũma andũ a Kenya macabe wĩrwo nĩ ũgũtigithio wakorwo ina mbara. Haya ohorera hau mheshimiwa ndege ĩmwe atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njiro Raila Odinga ũmũthĩ nĩ aria na ngwĩhoka no igũrũ rĩa kiugire mũthenya wa ũmũthĩ mũthenya wa Ramithi ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩgakorwo ĩkĩneana mwerekera ũrĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra na makĩria igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno ya kĩgĩna kĩũria ngũria angĩkorwo Azimio nĩ ĩgũtarĩria na yuge atĩ kana nĩ ĩgũtarĩria yuge ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano na ĩrĩa makiugĩte maya gũcokereria korwo ndereti ĩno nĩ ĩkũhĩtũka ũndũ ũcio nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ kũgũra the financial bill. Kĩngwĩre Kariuki mũthuri ũmwe nataga kwarauga atĩrĩrĩ maragia ma na Uhuru wa Kenyatta nake atire kwaria ma koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ wa moka honoka nyambe njokerio njoke njuge atĩrĩrĩ Kariuki ũrĩa matwĩraga ground mambo ni different ũmũthĩ Kariuki kũrĩa thĩ gwĩciria acimwo nĩ marendwo macuke moke haha tondũ gũkũ thĩ tiguo kũrĩ ũmũthĩ Kariuki andũ aitũ niĩ ndirĩ mwecimwa nĩ wĩra athiaga kĩbarũa ngaruta andũ aingĩ arĩa ndĩraruta nao wĩra Kariuki na harĩa ngoragwo Kariuki tũtiagĩte andũ 100 andũ acio othe marauga ũmũthĩ ngĩtanwo mĩrũrũngano niĩ nĩ ngathiĩ wanyita tondũ Kariuki ndakwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhutia nda yake ya mũthĩni ndĩra mwecimwa atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrega gwaka bũrũri mwecimwa na ũnjigwe gũtirĩ mũndũ ũngĩrega kũrengwo igoti rĩu nyecimwa matirengagwo magoti marengagwo insurance ndĩra rĩrĩ na bothe kĩndĩkie ndĩra rĩrĩ kamera payslip yakwa njĩtĩkĩre niĩ ndinagio 32% ya mũcara haya bothe ndĩkie njuge atĩrĩrĩ ndĩkie mwecimwa no tinio 40% na kamusara nĩ kega na tũmarambuca nginya gũikarĩra gĩtĩ nĩ ũrarĩhwo rĩ ndio kũrĩ njuge atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ Kariuki reke twambe twĩtĩkĩre atĩrĩrĩ Kariuki andũ aitũ mena mathĩna gũtirĩ mũndũ ũngĩrega gwaka bũrũri wa Kenya no tũtingĩtua bũrũri wa Kenya Singapore ũmũthĩ na rũciũ it is a process na nĩkĩo mũgathe Uhuru wa Kenyatta ugĩte atĩrĩrĩ gwaka nyũmba rĩ 1 ti mandatory 2 mundu leo kurego 1.5%. It wasn't mandatory. The problem na ihodea na mweshimwe atike na mwire mugathe ni kwira andu atiriri mupende musipende kugo no muhaka reke ndekie umuthi uyu ri mweshimwe ndangioya mortgage kuhirire athurirwo ya nyumba tau ni rĩngĩ mweshimwe ikara kuria kwao kuria ari gwake handu hega no ndoire mortgage guthi guikara kirĩrĩcua niguo tundu ariri athie bunge nderirwo no muhaka oe mortgage wanyita nderirwo no muhaka oe mbia cia ngari ni optional turauga atiriri mweshimwa tutirarega nginya andu magiakirwo no reke iriri ni tu optional tu ni tutie gutindikirwo tutie kwihura ni tumite hakururwo githuri andu aitu mararegira Uhuru mauga ni ehura githuri kenyu murenda mwihura githuri na tukire haya atiriri ni kurikia turarikia tutigia ndeka ithatu peke yake tuhe muhoro maraingira tha ithatu ugicokia ni kurikia turatiriha mweshimwa tuorio kiuria kia maandamano kiuria kia maandamano wa Thursday twabe turekanira atiri yes ona andu mangiandamana meguthi maandamane horo ucio thirira hau no horo uciragirwo bunge bunge riguo guciragirwo na rikio president yari mundu very igitio akaiga muthuri ho andu ature na haura bunge reke tumucaririe gatika opposition ni yagathie bunge rwo inde rwaria na ni ndiga gore kwenja kali yekagie ni urikagie kwenjo wega orera wenjo ni mwenjega we no kawenja gona mathame ri we ndi gutwiria aria wenjagirwe kani ukiregirio kenjo wega riu ngakwira atiri maandamano ri already aritu mathina no ka wa mahurira mawira mao maria meho tomati maandamano mekaga
nĩ ũthũkangia wa indo cia andũ aitũ arĩa me gũkũ na tũkĩrĩ na wĩira ũrĩa supermarket cikĩiagwo na kĩ no tondũ arĩa matikĩũĩ mena indo ciao nyingĩ matikĩũĩ mũndũ wa gwĩthegera wakorwo na thĩna rĩ tuge atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ rĩ tũgũka na nja nĩma no gũkorwo hihi nĩ kũrariũa kana gũkahũthwo gĩbũrũri no tũrore atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ nĩ tũrawenda rũciũ noke tũrore atĩrĩrĩ ciana citũ cirara maraini gũkũ airport cigĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ make marĩa andũ ao marutire igoti magĩaka mabũrũri mao twĩyũrie atĩrĩrĩ tũgũtũra twĩ ngombo cia andũ arĩa no twake bũrũri witũ na ithuĩ tũũkenere no tũhote gũthondeka mawĩra maingĩ ma andũ aitũ andũ mathiĩ kũrĩa gũtuĩka ngombo cia arabu rĩ andũ aitũ mathiĩ kengwĩre na ũrĩrehe mũndũ umĩte Amerika nĩ ndĩgũcarĩria akwĩra igoti rĩrĩa marengagwo kũrĩa Amerika ũkomete mathaa maingĩ nĩ mathaa matatũ tondũ nĩ ndĩkĩrĩ arata aingĩ nĩguo ũhote kũrĩha mbirũ ciaku ũrĩhe magoti ma thirikari no save kanyamũ ũtũmĩre mamu wanyu kana baba wanyu no tũtangĩria ka Amerika nĩ gũkiuga ndĩrakiuga atĩrĩrĩ no no menye atĩrĩrĩ andũ aitũ marathiĩ Amerika nĩkĩ tondũ nĩ gwake na andũ makire kũrĩ nĩ gũtinio magoti na no makwĩre America it's a 52% gũtiria igoti ũgĩtirihaga rĩ tondũ ndaga nĩ gũtiria ũrenda gũtiria nĩ gũtiria ĩmwe peke yake nĩ gũtiria ũrenda nĩ ndirarega no nĩ gũtiria ũratiria nyambe njĩre atĩrĩrĩ maroiga ũrĩa hatirĩ ndeto ingĩ marĩa tiga cia gwaka bũrũri no aya maugire tũtirĩ arami nĩguo nĩma abotige ikĩthogwo atĩrĩrĩ we ũngĩthiĩ igoti-inĩ wohwo ũkaiga atĩrĩrĩ ng'ania igĩire hana na akiuga ndwanja nĩ public domain ndauga atĩrĩrĩ kĩama kĩao rĩ kĩaugire tũtirĩ arami no ndio kĩama gĩtĩragia nĩ mũndũ aragia nĩ ndenda mbaĩke atĩ to ithuĩ twarĩtwo advocate a gwĩkĩrwo rami nĩ arĩ kuo rĩ gwĩkĩrio kĩomita no mũgire tũtirĩ arami tu cia rami na ngũrĩ ciĩkĩte rĩ rĩu gwitũ nyathũna rĩ nĩ mũgathe Uhuru ti aya no no igoti ritũ no no amanejaga hĩndĩ ĩyo uga woi mũnene ndingĩtekera nginya ugĩre andũ ũhoro njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ mũtigakue ngoro na angĩkorwo ithuĩ no tũrahotire kwehera kĩng'ũki gĩa covid ona ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa economy andũ aitũ no tũgũtũbora mũtikorwo nĩ hinya maũndũ maya no mathiaga magoka na magathira ũndũ ta ũyũ no warĩ kuo ona hĩndĩ ya Kibaki akiugĩrĩrio mũno no agĩũka gũrĩkĩrĩria andũ nĩ makenire thaa ici ũrĩa andũ mothe marona tiguo rũciũ gũgakorwo no nĩ magakĩona atĩrĩrĩ andũ acio nĩ wega mekirio niĩ nĩ ndĩte arimũ akwa rĩrĩa mahũraga nĩ ndaigua ta marahingĩrĩria kũhũra no rĩu ũmũthĩ gĩthomo kĩu mahũrire nĩkĩo kĩndeithagia nĩkĩo gĩtũmire njũke TV-inĩ koguo kĩndũ gĩothe kĩega gĩtionekaga na ũritũ no mũtigakĩhinya mũno ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Mũcimo Edi kuma kũrĩa mwena wa Nyathũ na thengiũ mũndũ ũgwĩtwo Tinjirũ arĩa othe makorwo magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ hatakĩrĩ nganja irĩ ho director wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mikamena Kairĩtu gĩgwĩtwo Paris mũndũ ũgwĩtwo Liekio mũthutha wa kĩndũ gĩtagwo graphics thengiũ Mwangi wa Mũrũgi thengiũ Kairĩtu gĩgwĩtwo Eva Steve nĩ gũtigĩrĩra atĩ nginya kũrĩa ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ twakinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo ti kana mũndũ ũrĩa ũkiuma thutha wa kamera thengiũ mũno tũtirĩrĩhere hau ũrũgamĩrĩri wa KM Lookup Media ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩtĩkĩra tũkorwo twĩ haha mũthenya wa Monday tũgĩcokereria rĩu ndereti ĩno nĩ gakorwo ĩkinyĩtio kũrĩa bunge-inĩ tũthiĩ na mbere na kũmerĩrĩria na tũkĩmenya maũndũ megũkorwo mahana atĩa mahinda mothe ũngĩnjĩta Kariuki Wa Nduati nĩ ngwĩtĩka ngatho cia mwanya gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV nĩ kĩhumo gĩa gũtherema